Mũtũrĩre waku ũgĩthondeka wangĩ, ũcio nĩ ũrimũ. That is wonderful. Haya, njokere ũnjĩre kana nĩ ndanyita. Wauga angĩkorwo ũrahanda, angĩkorwo ũthire kwambĩrĩria biacara ya gĩkombe gĩkĩ, nĩ nyendete practical. Gĩkombe gĩkĩ wagũra ciringi 10, ũkĩendie ciringi 12. Ciringi 10 ndũkagerie kũheana, ũcio nĩ ũrimũ. Ndũkanagerie kũ ĩĩ. Ũcio Ona nĩ ũbatiĩ ũrimũ. Gũciongerera. Seed ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩrwo. Yeah. Wagĩrĩire kũheana ciringi 1 ya ici 2. Yes. Tondũ we momora rũciũ ndũkaheana. No rĩu andũ a andũ kũmwe tũkĩhunjagĩrio opposite, Aca. Ta rĩu he mũndũ wokire Sunday but one. Akĩnjĩra ndĩrenda kwambia biacara. Na ndĩna ciringi ngiri 20. Ndĩrenda kũruta kĩndũ thĩinĩ wa ici mbeca ndĩnacio cia biacara. Ngĩmwĩra ndũkarute ona ndururu. Thiĩ mbeca icio wambe ũikie biacara-inĩ. Ndũrarathimwo nĩ ũkorwo nĩ kũruta nĩ kweheria ici. Ngoro ĩyo wĩnayo ya kũruta rĩ, ta thiĩ wĩkie mbeca icio biacara-inĩ. Baida rĩ, ya kũrehera 5,000 ũkarehe gĩcunjĩ gĩa ikũ Gĩa 10. Okorwo nĩ ũkenda kũruta kĩndũ kĩ kanitha-inĩ, ruta ngiri thĩinĩ irĩkũ? Wa icio cia 5. Ĩni. No icio ũthiĩ na mbere na kuonjori. Kuonjorithia. Mũndũ ndakahutie mbegũ. Ndũbatiĩ ndũbatiĩ kũmomora. Ĩ, nyũmba ĩrĩa ũraikara. Ta reke tondũ rĩu that's a very, a whole chapter twagĩrĩire gũgoka gũtũthomithia. Reke twambe tũtige kũmĩtegetũra. No nĩ twanyita mũndũ ndaheanaga mbegũ. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ megiĩ harĩa twĩkĩte ũrimũ na harĩa tũkĩrũkĩte mawatho ma Ngai. Wanjĩra thome Timotheo. Timotheo cigana? 6 mũhari wa 10. Timotheo o 6 mũhari wa 10, tũcokete o ũkoroku-inĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ kwenda mbeca gũkoragwo arĩ kĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe moru. Yes. Kwenda. Na he version yugaga atĩrĩrĩ, greed, greed nene, ũkoroku mũnene wa mbeca, kwenda mbeca na ũkoroku nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Njokere rĩngĩ. Tondũ kwenda mbeca gũkoragwo arĩ kĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe moru, andũ amwe tondũ wa kwenda mbeca mũno rĩ, nĩ meherete makoima wĩtĩkio-inĩ na nĩ moragĩte ngoro ciao na kĩeha kĩingĩ. No we mũndũ wa Ngai rĩ, ehagĩrĩra maũndũ macio mothe, rũgamĩrĩra rũmagĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire ma, na ma ũthingu na ma wĩtĩkio na ma wendani, gũkĩrĩria kũhorera, gũkirĩrĩria na kũhorera. Nona, okay. Ta rĩu ũngĩenda kĩndũ wĩna ũkoroku mũingĩ wa indo, ũngĩona ũngĩciona ũhahatĩrie nĩ igũthũkagĩra, na waga nĩguo mũndũ akorane na ma stress. Yani ũrakora mũndũ ta rĩu ndakorire mũtumia ũmwe ena thĩna mũingĩ mũno, ehete stress, ngĩenda kũmenya stress ĩno nĩ yake, akiuga ndindĩte ngĩra ithe wa ng'ania tũthame na ndaraigua. Niĩ ndĩ mũnogu, ndĩ mũnogu nĩ gũikara nyũmba ya one bedroom. Yani arathumbũrwo nĩ gũthiĩ two bedroom, niĩ ndarakoma. Nĩ stress. Stress. Ũngĩ mahĩtania na mũthuri wake nĩ TV, atĩ gaka nĩ kanini mũno, no nĩ karona, nĩ karona wa ngeci. Akaheo stress, thayũ wa ngoro wake ũkora biũ. Kĩo tarora wakwa ng'ania. Oh my ũrĩa gĩ TV kĩigana na ona matirĩ mbeca ta ithuĩ. Ũcio no ũkoroku. Hĩni. Ũcio nĩ ũkoroku. Ah. Rĩu rĩ ndaramenya ta rĩu mũthuri arasave, arasave mandandũre biacara yao. Oh my God. Nĩwanyita? Na nĩ arageria kwĩrwo herwo hihi reke tũkongerere For biacara. now, For now tũtige kũingĩrĩria expenses. Nĩguo. Atĩrĩ ona tũhota kwĩgũrĩra gaburo gaburoti twake. Twake no we kĩndũ kĩu kĩramũgia nena stress. Ũcio nĩ ũkoroku. Yes. Ũkũnina thayũ mũciĩ waku. Yĩni rĩu nĩwona wendi wa mbeca ũgakĩrũka. Wendi wa indo ici cia thĩ na tamaa nene ũtũmaga mũndũ eĩkĩre mathĩna maingĩ mũno Nĩguo. ngoro-inĩ yake. Ndĩrenda tũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩbutio tamaa ĩyo ĩrakaragia Ngai, na mũico mũico tũkegaĩra kĩrumi, tũgagĩkora nginya nĩ tũire na twĩragĩrwo ndũgakĩrirĩrie ningĩ mũno, nĩgetha tũhote kũ balance maũndũ macio mothe. No no tũkĩrĩkĩrĩrie, no ũtwĩre ũkoragwo kũ, na nĩgetha warĩkĩrĩria tũkorwo ũgĩtũhoera. Ĩĩ, no tũtanahoya rĩ, he kiugo ingĩenda kwĩra mwĩroreri. Nĩ wega ũmenye Ngai nĩ akũrathimĩte Amen. o ũguo rĩ, na kĩu kĩnini wĩ nakĩo nĩ kĩrathimo. Amen. Omba wone kĩu wĩ nakĩo, ũcokerie Ngai ngatho na wĩtĩkie Ngai nĩ egũkuongerera na ũnyite na ũgĩe na kĩa rũciũ. We ũrarĩra atĩ ndũrarĩa nyama, he mũndũ ũraga gĩtheri. Koguo cokeria Ngai ngatho nĩ gĩtheri, tondũ nyama nĩ ĩrĩũka. Nĩguo. Na arĩa mwĩhahatĩirie nginya no mũragane nĩguo ũgĩe na kĩndũ, atĩ okorwo mũndũ nĩoraga mũndũ nĩ ũndũ oe mũgũnda wake. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩrumi ũreigĩrĩra. Tiga kũingĩria thĩinĩ wa indo icio na iganĩra na kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai akũrathima na gwĩka maũndũ mega. Amen. Njĩtagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus Way Ministry. Tũkoragwo harĩa Ruiru hakuhĩ na thukuru wa Zetech University, opposite Plainsview Hospital. Nĩguo. Na nĩ kanitha wa icicio hau, na woka kũu Ngai nĩ egũkũrathima. Tũkoragwo na service thaa 2 rũcinĩ na thaa 5, na tũgathiĩ tũgĩthiĩte kũringana na tũrabuata mĩtaratara yothe ya thirikari. Page itũ nĩ Jesus the Way Ministry, no ũthiĩ hau Facebook page na no wone details nyingĩ. Ngai akũrathima na gwĩka maũndũ mega. Ndenda tũhoe nĩguo Ngai ahutie mũtũrĩre waku. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndahoera ngoro yake, ndamĩhoera ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na kũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩtego, ndamahoera ũmahe ũgĩ wa kũhota kwĩrigicũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wothe mũhinyĩrĩrĩku, ndahoya guoko gwaku kũrĩ hinya kũmũhutie na ũgarũre mũtũrĩre wake, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. And amen and amen. Thank you, oh, Pastor. Ngai wa muoyo kũrathime. Amen. Niĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa watwĩrire. It is a beautiful year. Aya, Na yeah, Ngai nĩ yeah. athiĩte na mbere na kuonania magegania make. Piũ. Ngai akũrathime. Amen. Thank you. Amen. Thank you mũno tuma na Bishop Chege, Bishop Chege ndakwĩra wĩ Bishop Chege. Pastor Joseph Chege wa kũrĩa Jesus the Way Ministry, na nĩ atwĩra atĩ ũtige gũkoroka, ũtige gũkoroka ma, tondũ Ngai ndendaga mũndũ mũkoroku, na ũmenye kũgayana, na nĩ egũtũthomithia ũhoro wa giving, nĩ egũtũthomithia ũhoro wa giving, tondũ auga mũndũ ũrĩa ũheanaga mbegũ nĩ mũndũ ũtarĩ na kogosity mzuri, nĩgetha agatuonia rĩrĩ kũheana na njĩra njega nĩ kũrĩkũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ikereka rĩa gũthoma maũndũ macio. Ndũkanaire na ndũkanemene, ĩtĩkie Jesu na ũikare ũrĩa endete, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene gatagatĩ gake nĩ wendo, na nĩ tũgũcokereria na no tũgũtonga in Jesus name. Thank you.